Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũthũgie na mũtararĩko mwega wĩ muoyo, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ruo gũkũigua, nĩ thengio Ngai
nĩ tondũ wa kũiguo nĩ mĩrimũ ũgatwehereria. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũiguo nĩ mathirĩ ũgatwehereria. Huho cia mathirĩ nĩ ũtwehereirie, huho cia mĩrimũ nĩ ũtwehereirie, huho cia mathĩna nĩ ũtwehereirie. Nĩ waiguo nĩ maruo maitũ, nĩ watwehereria mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ waiguo Ngai kĩgongona kĩama nĩ kĩeha kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ wagĩkũma nĩ gĩathenga. Nĩ waiguo nĩ mĩrimũ yothe, nĩ waiguo nĩ mathĩna mothe, nĩ waiguo nĩ moritũ mothe, nĩ waiguo nĩ gĩkuũ, nĩ watwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wambararia guoko gwaku Jesũ Kristo, waiguo nĩ maruo maitũ mothe, waiguo nĩ mathĩna maitũ mothe, waiguo nĩ kĩeha gitũ gĩothe, waiguo nĩ mathirĩ maitũ mothe, waiguo nĩ mĩrimũ itũ yothe, nĩ waiguo na nĩ ciathĩka na nĩ ciatweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe nĩ yatũthengera, mathĩna mothe nĩ matũthengera, maruo mothe nĩ matũthengera, kĩeha gĩothe nĩ gĩatũthengera. Nĩguo nĩ rwaigua mũgambo wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ waigua ruo rwa thuri aya, nĩ waigua Mwathani, nĩ wamakũmĩra ruo, nĩ wamakũmĩra mĩrimũ, nĩ wamakũmĩra mathĩna, nĩ wamakũmĩra mathirĩ, cioho ciothe nĩ wamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio we waiguo nĩ mĩtego ĩrĩa yothe tũtegeirwo, nĩ watũtegũrĩra. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩ waiguo nĩ macira marĩa tũrũgamĩtio mbaũ-inĩ na matũũra-inĩ, nĩ watũkũmĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mathĩna maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ maruo maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mathirĩ maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mĩrimũ itũ. Wamĩkũma ĩgatũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia mũno na twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ruo rwitũ nĩ warũkũma, mĩrimũ itũ nĩ wamĩkũma, mathĩna maitũ mothe nĩ wamakũma. Ikuũ iria igwathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ, ikuũ ici nĩ wacikũma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mĩtego ĩrĩa tũgũtegetwo nĩ wamĩtegũra na nĩ watũkũmĩra yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie Ngai witũ, wĩonanie Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Na nĩndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya mũingĩ, nĩndakwambararia mũno. Na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, twakũma mĩĩrĩ ĩno yunaga maathani maku 10. Tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ, nĩ gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũteithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩguo Ngai witũ ũrotũũra ũtĩĩtwo, ũrotũũra ũkumĩtio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai wĩ mwĩhokeku. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kũrĩria ngoro ĩno ndĩmĩre yorere, mũreria wa makũmbĩ no arathamaka. Kwarĩria ngoro ĩno ndĩmĩre yorere,
Moreria wa makombe no arathamaka. Areria ngoro ĩyo ũmĩre ĩorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Uga rĩngĩ areria ngoro ĩno ndĩmĩre ĩorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ndareria ngoro ĩno ndĩmĩre ĩorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ndareria ngoro ĩno ndĩmĩre ĩorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ndareria mũndũ ũyũ ndĩmwĩre ahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ndareria mũndũ ũyũ ndĩmwĩre ahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ndareria ngoro ĩno ndĩmĩre ĩhorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Ngwarĩria mũndũ ũyũ ndĩmwĩre ahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria airĩtu aya ndĩmere mahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria athuri aya ndĩmere mahonoke. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria tungatĩri ndĩmere mahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria andũ othe ndĩmere mahorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria na ciana ici ndĩcire ihorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Kwarĩria ngoro ĩno ndĩmĩre ĩhorere. Moreria wa makombe no arathamaka. Tizero no arathamaka Ngai. Thank you Jesus. No arathamaka mũrĩithi mwega. No arathamaka we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Ngai mũhoreria wa makombe. Thank you. Andũ aingĩ matingĩhota kwerethera makombe ma ũrĩa matariĩ. Matingĩhota kwaria ruo rwa ũrĩa rũtariĩ. No horeria ruo rũrũ. Horeria makombe maya. We wĩ Ngai.
kuri angi matahotaga kwiyaria ni tondu wa ruo na kieha na maithori. Roho mutheru wa Ngai ari iguru rianyu. Oh yes. Ngai arotheria, Ngai arogiria maithori maya, Ngai arotheria ngoro cianyu thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai aromuririkana. Amen. Uyu mweheria na mukumi wa mirimu aromukumira mirimu. Uyu mukumi wa thina aromukumira mathina. Turerirwo twararamie hema citu. Araramia hema yaku uri o hari uri. Ngai ni agwika maundu manene. Oh yes. Tureganite na ikuo, tukaregana na ikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tureganite na mathire na mathina thiini wa ritwa ria Jesu. Twararamirie hema. Oh yes. Ruo ruru Ngai kigongona kia matu-ini ni rui. Oga. Makũmbĩ maya me hitho-inĩ nĩ ũmoĩ. No Ngai nĩ twakũhoya ũtũkũmĩre makũmbĩ maya. Amen. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ makũmbĩ makĩo. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ ruo rwakĩo. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ mathĩna makĩo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ. Arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ gariũrana nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Tuiga titherũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku uge wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũkũmaga makũmbĩ. Wĩ Ngai ũkũmaga huho. Wĩ Ngai ũkũmaga mathĩna. Wĩ Ngai ũkũmaga indo ciothe njũru. Twanĩrĩra twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Tuiga wĩ Ngai. Twiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ. Wĩ Ngai ciana-inĩ citũ. Wĩ Ngai athuri-inĩ itũ na atumia aitũ. Wĩ Ngai harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Twanĩrĩra twiga wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wambararĩtie moko na igũrũ. Uge ũyũ nĩ Ngai ũkũmaga makũmbĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũhoreragia huho. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra mĩrimũ. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra mathĩna ma mĩthemba yothe. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra ikuũ. Wĩ Ngai ũtũkũmĩire mathirĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtũkũmĩire macira marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ ũgũtũhotanĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre. Nĩ ũĩ rũhuho rwaku harĩa rũrũgamĩire. Na nĩ ũĩ harĩa rwĩhithĩire. Wĩre Ngai agũkũmĩra rũhuho rũrũ. Ĩra Ngai agũkũmĩra ikũmbĩ rĩrĩ rĩkũgĩtĩire hinya. Kĩrĩma gĩkĩ ũrona gĩkũgĩtĩire hinya, ĩra Ngai agũthengerie. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai garũra mũtũrĩre wa andũ aya na mũikarĩre wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũmĩra ikũmbĩ, ngũmĩra huho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na mũtumia wakwa. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kanitha waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Ndametĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Makũmĩre makũmbĩ Mwathani. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndamanengera na moko-inĩ maku. Mehererie huho ici. Makũmĩre makũmbĩ maya. Theria meciria mao na ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Na ithuothe tuge Amen. Amen. And amen.
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na gũkorwo ndĩho ndĩna hinya wa Ngai na njetereire Mwathani ũyũ ũtaratĩra no ũtaracenjia no ũtaragarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ
na twiho nawe muthenya wa umuthi tondu Ngai witu ni atwitikiria na Ngai witu ni atuhotithia na Ngai witu ni atwikiire maundu manene mangiona tutangihota kwaria iguru riamo tondu ugima wa mwiri ni kiama kia Ngai, hinya wa mwiri ni kiama kia Ngai, utorania wa mwiri ni kiama kia Ngai. Leke ituhoe nigetha turanie uria tuturite na uria tuikarite nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai witu atuhete. Jesu wi mutheru na wi mwagiriru maundu-ini mothe, na gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ukoretwo wi Ngai witu iguru ria maundu mothe, nikio ndiragucokeria ngatho rucini ruru na ngakwira ni thengio Ngai ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Twi matuko-ini mogwati, matuko-ini mena mathina maingi, matuko-ini andu maroimagara na maticoke, matuko-ini andu maragirwo micii-ini yao na biacara-ini ciao. No wi Ngai ukoretwo mwagiriru, ni utugitirite no gatumenyerera, ni uturuwiriire Ngai no gatuhotanira. Ndacokia ngatho ni tondu wi Ngai. Ona riu muriithi uri thie na mbere na gutugitira na gutumenyerera, no tunyite guoko wariwe ni tondu wi Ngai. Gitirania hamwe na nyumba yakwa Mwathani, gitira wira waku Ngai, gitira kigongona giki Mwathani, na ni ngatho ni tondu wa hario turutite na hario tugeretie na hario tukinyitie ni tuonete hinya na unene waku. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aria tugomanite muthenya wa umuthi tukiambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga na wi Ngai uyuirwo ni tha mahinda-ini mothe. Wi Ngai uyuirwo ni utugi mahinda-ini mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa turiithie ututungate no tumenyerere, naguo riri waku reke wonekane mahinda mari mothe Mwathani. Utugi waku reke wonekane muthenya no tuku Ngai. Ni thengio ni gutuhomithania muthenya wa umuthi. Ni thengio ni tondu wa athuri aria uthurite na atumia aria uthurite na anake na iritu na ciana nyinyi iria wamurite. Umamurite nigetha magutithie na makuhocithie. Kanitha waku Jesu kigongona kiama wi guoko-ini gwaku. Ndahitha andu aya thakame-ini theru ya gaturume, njitikitie wi Ngai iguru ria maundu mothe. Njitikitie wi hinya muingi na ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa ituge iria imenyagirira wira uyu, ona iria irugamagirira wira uyu, ona aria wihokeire wira muritu wa gukua murigo wa wira uyu. Ritwa riaku Ngai rirotugira. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, ndamaneana moko-ini maku Ngai nigetha uturio magitirite no mamenyereire. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi wiki ino, watwitikiria Ngai Jehova, ritwa riaku rirogocwo. Watuhotithia muriithi uri tha, ritwa riaku rironeneha. Wira uria gutuhe niguo tukuruta. Tukinyite handu Jehova tutingitongoria tondu ni takuohwo tuohetwo. Ni kurorio turarorio na kuria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Ni gwathwo turathwo uria Ngai urenda. Uguo tugwika maundu mothe maria Ngai kigongona kia gutwatha twike thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo ugasihura igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Get it.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe, na ũikarĩtio atĩa nĩ Ngai? Nĩnjũĩ mwĩna thayũ wa Mwathani, na nĩnjũĩ mwĩna hinya wa Ngai, na njuge nĩngocete Ngai mũno nĩ tondũ nĩmũmenyereirwo wega nĩ Mwathani, na mũgakorwo mwĩho wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩndoraga o rũcinĩ na ngakora gũtiraga itugĩ iria Ngai athurĩte, gũtiraga itugĩ iria Ngai amũrĩte, na gũtiraga andũ arĩa Ngai ehokera gũkorwo magĩtũngania ngũ cia kĩgongona ihinda rĩu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta kũmenya nĩ wĩhokeirwo moko ma gwakĩrĩria mwaki wa kĩgongona. Nĩ wĩhokeirwo moko ma gũtũngania ngũ cia kĩgongona, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na gwakana mwaki. Ũguo rĩrĩa ndamwĩciria nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ, na ngamwĩra nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mwĩhokeirwo guoko tu kũratambũrũka gũkanyitĩrĩra mwaki wa kĩgongona ũtegũtaganĩria. Gũtaganĩria ti gwitũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩngoretwo ndĩho na ngakorwo ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo ndĩhokete Ngai, na tũgakorwo wĩra-inĩ mũno. Ũguo tũtikoretwo twĩ toro, ndikoretwo ndĩ toro, ndikoretwo hurũkĩte, ona ihinda rĩa kũhurũka rĩtionekete. Ũguo na no nyingĩre haha wona ndaingĩra ũmũthĩ na ndiĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ live, na wona no ndambĩrĩria gũcũnga ũriguo kayũyũ atanaigania kũhurũka. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgonderera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana wa Mwathani. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩmũkoretwo mũrĩ na hinya mũingĩ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na wa kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa me gĩtanda-inĩ na arĩa mahurũkĩte, me leave, meko, angĩ nĩ sick off mahetwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai, gũkoragwo atĩ ona waheo sick off, ona waheo rũtha, kana harĩa ũrĩ, kana harĩa ũikarĩte, kana ũrĩ wĩra-inĩ, nĩ ũhetwo moko ma kuongerera mwaki wa kĩgongona ngũ. Ũguo ũgakorwo wĩkuo mũno, na ũgakorwo wĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ngoiga nĩ ngatho tondũ aingĩ anyu no makoretwo mahoya-inĩ, aingĩ anyu no makoretwo ũtungata-inĩ ũtiganĩte, na mũgakorwo mũnyitĩrĩire mũno ngoro ĩno, na mũnyitĩrĩire mũno meciria maya. Aingĩ anyu Ngai nĩ amaheaga kiugo kĩa word of encouragement, ũgakorwo nĩ wanyumĩrĩria na nĩ wanjĩkĩra hinya, ngamenya ndirĩ nyiki. Ngai no amũhũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na thigino yanyu. Thigino yanyu mũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Mĩnoga yaku ũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra wa moko maku ũkawerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtonga waku, thahabu yaku na fedha yaku ũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arokũrathima mũno, na Ngai arokũririkana mũno, na Ngai arotũra kũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. No nĩ gũthingĩraga mũndũ o ũmwe nĩ wega, na tondũ tũtũnganaga twĩ kanitha wa Ngai,
na tarekei ndimwire wĩra ũngĩ ndũngĩruta Ngai atakuhotithĩtie, wĩra ũngĩ ndũngĩgacĩra Ngai atendete ũgacĩre. Nĩ kũrĩ wĩra ũgacĩraga andũ makorwo me kĩgeranio-inĩ, na nĩ kũrĩ wĩra ũgacĩraga nĩgetha Ngai acirithie andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo Ngai amũrathime na amũririkane, na nĩtũkona Ngai. Maitho maitũ nĩ makeyonera Mwathani na nĩtũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na matua marĩa mega tũtuĩte ariũ na ithe witũ tũtigũ compromise na thĩ, tondũ na tũ compromise nayo no tũrĩkua, mĩaka no ĩrĩkinya na tũmĩthenge thĩ. Kana Jesu akĩgĩre kanitha tũgarũrĩrwo mĩĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ mũrona ũrĩa thĩ ikaire, thĩ rĩu ikaire upside down. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Ũguo andũ arahũki, andũ arĩa ahoi Ngai arahũkai ta Baba mũtheru, tondũ njũĩ Ngai witũ nĩwe mũtheru, na Jesu Kristo nake oigire we ti mwega, ona niĩ ndirĩ mwega. Rĩu niĩ Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũgarũra maathani, ũhoro wa kũgarũra ciathĩ, bara nĩ gũkorwo ĩndita nditũ. Tarekei ndĩmwĩre gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ nĩ mũthomete, nĩ mũiguĩte, rĩu wĩna kaũgĩ kanini kangĩkũheithia wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩrageragia gũtara morathi marĩa mahingĩte ngĩyonagĩra. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria andũ arĩa mahingithĩtio ũrathi marĩ ũthamaki-inĩ, marĩ kĩrathi kĩa igũrũ na marĩ kĩrathi gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa mũno guoya, na nĩ kũrĩ na mũrigo ndaigĩrĩirwo igũrũ rĩakwa nĩ Ngai rĩa gũkũmenyithagia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Nĩ kwarĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa redio yakĩrĩ o imwe meitaga utabiri wa hali ya hewa. Bwana asifiwe sana. Ona mũthĩ ũyũ marĩ okuo, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ advanced mũno ta ũrĩa tekinoronjĩ ĩhana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa wethe ĩhana ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩno yaku na nĩ ũkũmenya. Ona nĩ mũtũmagĩrwo, andũ arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ megwĩtĩkania naniĩ, nĩ ũtũmagĩrwo ũkerwo ndũkoime nja, rũcinĩ kwĩna storm, kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie gĩkoiga acio merathagĩra maũndũ mao na makahinga, o mũkĩyonagĩra. No ũrathi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũraũnyarara na tũkaũhũthia. Werwo kwĩna storm kana kwĩna hurricane na indo iria ingĩ, ndumaga nyũmba. Bwana asifiwe sana. No werwo kanitha nĩ ciacenjio marĩtwa, ona ndũrona ũrĩa andũ haya nĩma ndũrĩ ũndũ ũrona. Saitani nĩ atũhingĩte maitho tũtikone ũrathi ũkĩhinga. Na Saitani rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ na ndĩmumbũrĩre, nĩ akuĩire andũ a Ngai meciria. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ Saitani. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ ndamathia. Na Saitani no akorwo nĩ ũcio mũrutaga wĩra nake, niwe ũgũkuagĩra meciria tondũ niwe ũinamagĩrĩra. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ mũcukani. Nikio ona ũrathi wahingwo ũmũthĩ, ona tũtingĩgoma nĩ kanitha kũhingwo kana gũcenjio marĩtwa. We tũgomaga nĩ maũndũ marĩa me maitũ kĩũmbe. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ erũagĩrĩra,
kanitha ona nduri na mundu wa kwaririria ari na ari ithe witu uyu kwariririo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni hindi Muisiraeli ekugocithio ni Ngai uria we. Ni hindi mbeu ya uhonokio ikwambarara ari na ithe witu. Tuigirirwo igenyo nyingi muno, tukahakwo ndoro biũ. Nginya ũkahũma, onokerwo maũndũ rĩngĩ ũkonaga ona ngatarĩ guo. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũguo ka nĩguo maroiga. Nituhuritwo nginya bara ya heho. Ukiumagara uguo kihunduka wakinya nyumba ukira Ngai ni thengio. Ona ukiuma nyumba ukamba kurora mwena wa itherero na wa ruguru na wa kianda na wa rugongo ugathie. Ona ugitungana na mundu arege kweherera ngari ehere kanda na kurore uru wona gatari gutumwa atumitwo tondu twi matuko-ini maya. Ona ukahiuha muno ukimuroraga kana. Bwana asifiwe sana. Urathi wa Danieli na kuguũrĩrio ariũ na ithe witu ni muhingu. Ndakwĩra rĩu nĩ ciathĩ na mahinda na maathani 10 ma Ngai mekũrekererio mangĩ merũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ haha ũmũthĩ ngĩgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũtikanyũrũrie Ngai, Ngai ndanyũrũragio. Ngai witũ ndanyũrũragio. Ũguo ariũ na ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na tamaka tutirie ingi, tamakai tutirie ingi uria mureciria. Ona ta kigongona gĩa Theophilus tutirie ingi. Nukuria kwina madoido njira ĩrĩa njari njira ya rĩũrĩro. Ithuĩ nĩ Ngai ũtũtũrĩtie. Atĩ nĩ ũrarahũka ona ũtarĩ life. Ukona kanitha wa Ngai wĩna andũ 40, wĩna andũ 50, aria Ngai athurĩte agwakĩrĩria mwaki wa kĩgongona. Ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Na turutaga wĩra ariũ na ithe witũ o ta ũrĩa atũmwo marutaga. Nĩ matiganaga makerana inyuĩ thiagai mũikarie mwena ũcio na niĩ thiĩ kahang'e mwena ũyũ ũngĩ na mũgeithie akura na Pirisila ũthio mageithie. Bwana asifiwe sana. Na mũmere tufuti turia matuheire hindi ya heho. Haleluya. Nducio wikira ngoro yakwa hinya muno ta ukoi ni mahinda maria turi. Lidio na tihinda ria kurakara. Bishop Danoka life. Bishop Danoka life. Ira Ngai ni thengio wanyona. Ngera Ngai ni thengio ndakuona. Tondu wira ni muingi. Bwana asifiwe sana. Uguo ni njoketie ngatho muno ni tondu wa inyuĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. We wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũgakoragwo woro-inĩ kuma Monday. Ndo igire rĩu ĩrĩcokagĩrwo nginya Saturday na Sunday. Na Sunday Ngai ya njohora itanathi kanitha-inĩ ngamba kũingĩra 6. Tukagĩa na mahoya ma mathaa merĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũrambĩrĩrio kaga mbara ariũ na ithe witũ. Tondu rugendo ona rũritũhĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. No nĩ thunagogi ya Saitani. Na mũtingĩmamenya. Angĩ nĩ athaka na gũtũkĩra. Angĩ mena nguo cia gũrwo na gũgũkĩra we. No nĩ thunagogi ya Damathia. Kule ndani ni mbwa mwitu. Arahukai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke.
na wĩra ũyũ ũhũthĩ mwarahoke mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩracereirwo mũthenya wa ira nĩ mũthuri ũmwe aranjĩra ũhoro ũyũ mwaragia rĩ, mũrona ta mũgatiga kũwaria rĩ. Ndĩramwĩra ũhoro ũyũ ndũthiraga na tũtingĩtiga kũwaria. Tũgatiga kũwaria mwene wĩra atũgĩra. Aranjĩra ngwendaga kũigua ũguo. Ona niĩ ndikwaga gũgũthikĩrĩria. Ũgatĩra thikũ igĩrĩ. Ũgakoraga failo-inĩ yaku, desk-inĩ yaku, failo ciĩ nyingĩ, ũkarigagwo kwambĩrĩria ĩrĩkũ. Na nĩũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũnene. We, failo ya ng'ania ĩ hau ĩ, amba ũmĩrutĩre wĩra. Ũgĩthiĩ kuoya ĩyo rĩ, nake mwene ĩyo ĩngĩ ĩthĩ agakinya. We, failo yakwa ĩ gũkũ na ndĩrutĩirwo wĩra, nĩkĩ gĩtũmi? Ũguo nĩguo wĩra ũhana. Noguo nĩguo wĩra ũtariĩ. Na ndũkahe kũira ngoro, menya tũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Ndũkahe kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkahe kũnoga. Ũguo inyuĩ mũrĩ arata ama na nĩ mũkona Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkona Ngai. He mũtumia mũrandutĩire ũira mũhũthũ mũno. Ũira mũhũthũ mũno. Aranjĩra we nĩaurirwo nĩ Ngai mwĩtĩo. Nĩarĩ na roho wa kwenda kuonekana, roho wa kwenda kũgwetwo, na roho wa kwenda kwĩyonania. Oira rĩrĩ no nĩũtũmĩte nyihe mũno. Na nĩũtũmĩte ndaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ũira mũhũthũ mũno. Tondũ ndũmendaga ũira wa rĩrĩ, nĩndĩrahonire, nĩndĩrekire. Nĩũtũmĩte ndĩna ũira wa gũtũma ngoce Ngai. Ũgatũma hote kũgĩa na ngoro ya kwĩnyihia. Ona ndĩ mũini. Ũgatũma ngĩe na ngoro ya gweterera na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkĩrorwo na maitho ma mwĩrĩ atĩ nĩũtũmĩte Ngai athengie mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Nĩthengetie mwĩtĩo mwĩto-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩũtũmĩte menye Ngai ũndũ ũngĩ na mwĩtĩo ũgathenga. Ngai nĩatũteithie. Ona we nĩnjũĩ ndũngĩaga ũira waku. Ndũngĩaga ũira waku. Ndũngĩaga ũira. Ngai witũ arogũteithia. Kwĩ hĩndĩ nĩmwe twanathinĩkanio mũno. Na tukĩaria na mũtumia wakwa ngamwĩra ruo nĩrũthiraga. No kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtũra tene na tene. Ũguo menyerera kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkanagĩtongorie na ruo. Menyerera ũhonokio ũcio waku we mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ. Mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ andũ arĩa metuaga ta marĩ ogĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa meyonaga ta makinyĩte. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga gũgũtagarara. Gũtirĩ kũndũ makoragwo mathiĩte kũraihu to matikoragwo makinyĩte matu-inĩ. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai.
makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũcinĩ rũrũ ngũrutagĩra mwarĩ wa ithe witũ wĩra. Ndama nĩ ndĩrahoya Ngai mũno na ngagoca Ngai mũno, tondũ nĩ ahete ngoro ya kũhũthia maũndũ mothe, nigetha hote ku accommodate maũndũ marĩa mena bata. Ona tũngĩtũngana nawe ũnjĩke atĩa ngahũthio, o tũngĩtũngana nawe uge atĩa ngaigua nĩ ndahũthio ũndũ ũcio, ngamenya hena ũndũ ũngĩ Ngai areka. Ona niĩ ndĩna ũira, ona we wĩna ũira. Ngai witũ amũrathime. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Hena mwanake marenda gwĩka ũhiki na mũirĩtu, na rĩrĩa twarangagia nao last week, mũirĩtu akĩra mwanake atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tuoka kwa bishop, wĩra nĩ witũ, nĩ ũkũhota kũmenyerera ngoro ĩno yakwa? Akĩmwĩra reke nyumbũre, ngoro ĩno yakwa nĩ complicated, na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ũtũũro-inĩ witũ nĩ ũmenyerere ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro nĩ kũbatara kũmenyererwo. Kiugo kĩu ndiakĩoire na njĩra hũthũ, ũhoro wa kũmenyerera ngoro. Menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku, menyerera ngoro ĩyo yaku, tondũ ĩ ũhonokio-inĩ mũritũ. Ngoro ĩyo yaku ĩ kiugo-inĩ kĩritũ, na ngoro ĩyo yaku kĩgeranio kĩayo no kĩritũ. Menyerera ũhonokio ũcio waku, tondũ ũhonokio ũcio waku nĩ mũritũ, ti wa itherũ. Ũguo noguo kĩgeranio gĩ kĩritũ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ gũtinda akuanĩtie maũndũ. Ũkũiga kiugo kĩa Ngai kũ? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ũmenyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ũmenyerere ũhonokio ũcio umbũraga na ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku mũno, menyerera meciria maku mũno, menyerera mwĩkĩre waku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwate tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ariũ na ithe witũ, na mũnjĩtĩkĩrie tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 37 harĩa kamũra-inĩ ka 18, nigetha tũrĩkĩrĩrie Jeremia 37 tũingĩre Jeremia 38. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, laini ya 18, ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana andũ aku rĩ, nĩ ũrĩkũ, atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ? Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũnyarare nĩ ũrĩkũ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũthũũro nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũmena nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa njambanio nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kũnyararithia nĩkĩ?
Jeremia akiface muthamaki wetagwo Sedekia, tondu ni tuthomete na tukaigua nyumba-ini iria oheirwo yari ya mundu wetagwo atia, ndikani ukuririkana. Bwana asifiwe sana. Ni ui ndirarorire ndirona kioho giki ni kuri andu matura makuohaga, na ndirona ni ngukwira atiriri, mutumia, muthuri, mwanake muiritu, mihindo ndirathira wi muthenya o muthenya o muthenya. Ni wona uria tatiragiria kunywa tumai tutu na nituhehire muno na niguo kwina heho. Ni wona uria tatiragiria kunywa gacai ta karia nyuaga tumacani gatubia. Bwana asifiwe sana. Mihindo ni miingi iria irakuoha, minyororo ni miingi iria iragukundika muthenya na utuku. Ndukanakomie uteyohorete. Haleluya. Mutikiuge amen nene. Ndukanakomie utohorete meciria maku, ndukanakomie utohorete ngoro yaku, ndukanakomie utohorete mahoya maku mari uhoyaga, ndukanakomie utohorete mwiri uyu waku, tondu ni kuri maikiirio micibi na makohwo nayo ya umaraya na uici no tharia no tunyani. Ni mucibi uikiirio ni ngoma. Nikio hogi iki kiohire unabii wa Ngai hari muthamaki Sedekia. Bwana asifiwe sana. Muthamaki Sedekia akioya mucibi wa kuoha mundu gwitwo Jeremia. Nikio onawe wohetwo. Ndiyo kana nituranyitanira ariu na ari aithe witu. Mihindo ndirathira na arakuohi. Andu aria marakuoha muthenya na utuku ni aria murianagira nao na mukanyuanira nao na aria muciranirwo nao. Acio nio maratuma ngurikio ni wira wa Ngai, urakario ni wira wa Ngai, wiohorage cioho ici. Jeremia akiuria muthamaki Sedekia, ka gwihitie rihia ririku kotanogaga ni gwika uru. Na riria Ngai ekundeithagia undu-ini uyu ni nguonaga na Ngai akandeithia muno minyororo miingi na guteretha kuingi ni tondu ni wohirwo. Wathii gukinyukinya ikinya ria mbere mundu agakugucia uguo, tareke huthire kiugo kiho kana kaundu keho twekaga, na ni njui na inyuĩ no mwekaga kaundu kau muri anyinyi. Ni muohaga ndi kuria nding'oing'o cio imite tene ciari nyingi muno. Nding'oing'o ndiraririkana ciitagwo atia na Githungu. Tu ni twakimite cukuru tene. No ni wona nding'oing'o iria ciarutagwo kiugo kia ng'ombe, tiga riu ciakorogirwo ciugo cia ng'ombe. Wamiohagiriria kaguru karurigi karaihu na ngano nding'oing'o tuohagiriria. Na ni njui ni mwekaga maundu macio George Kieri, ni njui ni mwekaga maundu macio. Ona inyuĩ Estang'ang'a mutigikorwo mutiahitukiire hau na Mirigito. Ni njui ni muohagiriria nding'oing'o na tukameinira kamunge thie na ujokerere, na kamunge ni athiaga na agacokerera mundu. Amen. Tondu ni njohe kioho na ni iraririo na mugambo wi hinya. Ikambata na kamukando gwe gathie kagambati. Rigi wona kamunge waku ni aikarari kana ni athi iguru muno gukira wocio ngiri, uyu ungi agoka kagucia waku we kamunge cokerera mwa di gwicire ni mwakore etagwo Bito ni mwakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ukamiohereria ona ni kuri taithwi twari andu ogoge hanini, tondu tuohagiriria ugathecereria kamute ugatigere kiumbuka hau ikierera hau ugathi ugathecereria ingi gatigwe kiurura
Alafu nitororaga ni kamunge wa wi iguru na ringi ndaigua uru muno ri ne ani modeli tuna Ngai akurathime ri nderirwo ni mamu ni akuona muhiuko ndingi hau no ngimwira ne wanjariirie uguo ndwakungite ngoka ngagucia yaku kamunge waku ngamugucia ngamucokia nathi. Bwana asifiwe sana. Cioho icio ni cia andu a Ngai maroho ni aria marahoithania nao, ni aria marahunjia nao, ni aria maraikarania nao, nio maroha ona aria muraruta wira nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mihindo ndakwira ni mingi iria ekuohete. Ni kuri mundu uraguthimira uguo kona ni woimira no ambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamunge thie na ujokerere kana tiguo twigaga. Bwana asifiwe sana. Liari ithako ria ihinda riu wari ugi wa ihinda riu no tareke ituwoe ari urutani wa cioho. Hallelujah. Na nicio hekaga. Ngai witu ni mwihokeku. We ndikana we ni uwi gutega nyoni. Ithuĩ nĩ twategaga nyoni na irai. O niĩ ũrona haha nĩ twategaga nyoni na irai. Na twategaga atĩrĩrĩ, ũkaiga kamũtĩ hau. Kĩigagwo atĩa ũguo. Rĩu ũgakĩiga kamũtĩ hau, ũkarũgamia wega, na ũgaita kamũcere. Ona kamũcere koimaga kũ. Ikande kamutu twaitaga kana ni kiria ni bebe. Kanyoni gagoka. Na no twanyitagia we. Kana we no wanyitagia. Mitego ni miingi iria uigeirwo. Mitego ni miingi. Bwana asifiwe sana. Mitego ni miingi. Ndikawe ni mwategaga nyoni uguo na your brother. Ngai witu ni atuteithie. Cioho ici ri ni nyingi. Ndukana komyote yohorete minyororo nigetha uhote gutungatira baba. Ndukana komyote yohorete minyororo iyo na mutuni ndero ni Margaret Gatua na George kwao maitaga ngima. Aya kwao mari atoku ngima inye mwakiri mbere ona gugu gwa Gatua ri mutu ni ndirari kana twaitaga ki tondu mutu ucio gwitu nduonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mitego ni miingi. Mundu wa Ngai tathikiriria ngwire minyororo ni miingi. Ndugetikagire kuma gwaku nyumba uteyohorete minyororo iyo. No kirikia muthenya waku wiyohore minyororo iyo no githie toro to wi muohe. Ohora meciria maku, ohora ngoro ino yaku ihote kwa accommodate maundu maingi. Ohora rurimi rwaku, ohora mwiri waku wi muohe. Natakwira mihindo ndirathira, minyororo ndirathira. Na nikio Muthamaki Sedekia ohire Jeremia. Bwana asifiwe sana. Akimuoha.
Nyũmba ĩno yatuĩtwo nyũmba ya kĩoho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana nda waku rĩ, nĩ ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ? Gũtirĩ ũndũ Jeremia wĩkĩte korwo haha nĩingĩamũcokeria, no rĩu tondũ wĩho na nĩwe Jeremia wa ũmũthĩ, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩkĩo ũraikio kĩoho-inĩ kĩa rũmena, nĩkĩo ũraikio kĩoho-inĩ kĩa njuku na kĩa rũthũũro, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Ona ũira woneka no wonekanire wa maheni, no ũigĩrĩirwo igenyo, tondũ icio nĩcio ithugundĩtwo mũno. Igenyo cibangĩtwo raini sawa sawa cia gũkũhaka ndoro, nawe ndũkanamake. Kwanja ũngĩmenya nĩ waigĩrĩrwo igenyo mũno, ũkĩra ũhunjie andũ makuone wega, makariũka wĩ wahana kataraigua ũrĩa kũrerwo, rĩu ũramakio nĩkĩ? Jeremia nĩ atiekĩte? Ndarĩ ũndũ wekĩte Jeremia. Makĩrĩ na evidence, na ndakwĩra Sedekia nĩ arĩ na evidence. Ona Jehoiakimu no arĩ na evidence. Yake ũrarĩrio nĩ Ngai ũkandĩka maũndũ macio ũtatũhoete rũtha nĩkĩ? That's a evidence kũringana nao. We ndĩraigua atĩ werirwo nĩ Ngai wandĩke maũndũ marĩa Ngai anakwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, wagira ũka gũtũhoya rũtha nĩkĩ? Ĩyo nĩ evidence. Na andũ mamĩrora makona haiya na anga nĩguo. Anga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ ũkwagĩrwo evidence? Haiya. Igenyo ciagarũrirwo igĩtwo na gĩthũngũ evidence. Nĩ ũkuonerwo itũmi cia gũtũma wohwo mĩnyororo, no kũrĩ ũrĩa wohoranaga, kũrĩ ũrĩa ũteithanagia, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ mũrĩ akirĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ mũtirĩ mwanogio nĩ niĩ, na mũtikae kũnoga, ona mũngĩnoga nĩ niĩ, mũtikae kũnoga nĩ kiugo gĩkĩ. Ngwĩciragia ngĩingĩra ũhoro wa arutwo arĩa erĩ mathiaga Emau, maũndũ marĩa maragia rĩ nĩ marĩa monete na marĩa maiguĩte. No me rũgendo-inĩ rĩ, Jesũ akĩmoimĩrĩra, mamũririe atĩrĩrĩ, we ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki mũthuri ũyũ, ko taiguĩte maũndũ marĩa magĩtũkorete ithuĩ, tondũ marĩ ohe maitho, no marĩ kiugo kĩa Ngai gĩothe na kĩrathimo kĩarekererio, mĩnyororo ya maitho ĩgĩtuĩka makĩhingũka maitho makĩmũmenya. Menya nĩ kuohwo wohetwo maitho. Kũrĩ andũ makuohaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na nĩ wonaga magĩkuoha matikana kũmakia. Mekũnoga, mekũruta wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ we ndũngĩoheka, wĩ mũrathime. Na ndakwĩra evidence yetho ya Jeremia nĩ yonekire. Ũguo thikagĩrĩrie mũno ũrutani ũyũ. Evidence yetho ya Danieli gũikio irima rĩa mĩrũthi nĩ yonekire, ndĩagire. Haiya. Evidence yetho ya Shadrach na Meshach na Abednego gũikio mwaki-inĩ yetho nĩ yonekire. Haitakosa.
haitakosa. Evidence yethu ya Jeremia kurara nyitithanitio na ndungu na guikio irima ria ndoro nionekire, haitakosa. Bwana asifiwe sana. Urenda yage niki kabiyu we minyororo ya gukuha ni mingi, mihindo ya gukuha ni mingi, na evidence ndakwira yethu ikuoneka omake. Uguthitangwo na thitango onawe warora uguo kona niguo, ukuhakwo ndoro na thitango onawe warora uguo gekunyuka kana niguo. Kwi hindi mwe ndagereire kabara-ini we o turi guku ndoigaga niguo githiri ndekunya ndaigua ruo menye ndiri o muoyo, na ngekunya ngaiya akikonde kunya ni ndiraigua ruo ri ingigikunywo ni mundu ucio ngiri ndikimenya ndiri o muoyo. As long as yona wakunywo wi muoyo tiga komaka. Uramakio niki igithi ndurakunywo tondu wi muoyo nigetha utoranie. Bwana asifiwe sana. Igithi ndurahagagio ni tondu wi muoyo nigetha ukiina rwimbo ruo toria uruine ta Jeremia. Uyu Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Wiyohorage minyororo o rucini. Ni kuri minyororo ria wohetwo ni andu, na ni kuri no ria andu marenda gugushape uikare. Ndugetikire ikara kiugo-ini kia Ngai uria we kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra na kana nĩ waigua hau harĩ ũndũ wanyita hihi. Tarekei ndĩmwĩre ciugo ici mũrona tũkĩaria rĩ, niĩ ndĩna ma no ũciage kũndũ kũngĩ na no ũcione. Na rĩkorwo no ũciage cikorwo ciĩ thĩinĩ waku. Ũguo ndũngĩthiĩ gũcietha nĩ ũgũkindĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Na ndakwĩra wĩra nĩ mũingĩ ariũ na ithe witũ, ũrutani nĩ mũingĩ, na ndiecirĩtie wabici ĩno nĩ kwara manenenehe, na ndũkanyite ĩno tũrĩ ya ndeto ya ũrutani. No mweneo nĩetereire yone ngĩoya bairũ ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 19. Nĩkũ Ngai no ũtuonagĩre ona okorwo nĩ ndagĩka 10 tu tũgoka tũgathoma kiugo gĩaku. Wĩra ũyũ ũbange arĩ we Mwathani. Rĩu rĩ, anabii aku makĩrĩ ha arĩa makũrathĩire ũhoro makiuga ũũ: mũthamaki wa Babylon ndagaoka gũgũtharĩkĩra ona kana atharĩkĩre andũ a bũrũri ũyũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ twathomete ũhoro wa mũthuri mũrata witũ haha na nĩ mũmwendete mũno. Jeremia arari ũhoro wa mĩaka 70. Nayo ndungata ĩyo rĩ, ai nderirwo nĩ Godchild atĩrĩrĩ atĩ amarengeire mĩaka 68 nĩ amahete ofa. Kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno. Nĩ amahete ofa ya mĩaka 68. Kwĩna ofa nĩ mwaheo ofa ya mĩaka 68.
Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wanyu, nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũmũĩ. Ũyũ wahete andũ aya ofa ya mĩaka 68. Nĩngenaga tũkĩ-interact na inyuĩ tondũ nĩ thomaga onani. Ndiecirĩtie onani nĩ ofa mahetwo. Wewe nawe githĩ ndũtangagĩrĩra indo cia ofa? Eni. Ona andũ makiũragia harĩa makĩingĩra supermarket, kwĩna ofa? Mũtu wa ofa wĩha? Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũthuri ũcio nĩ nderwo nĩ hana andũ mwĩtagwo Hanania. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre na nĩ oimĩtwo thutha. Nĩ oimĩtwo thutha. Na ndakwĩra andũ aya kũheana ofa mamathikagĩrĩrio. Hey, Ngai amũrathime. Andũ aya kũheana ofa wĩra-inĩ wa Ngai mathikagĩrĩrio. No mũndũ ũmĩte na ũndũ wake ta gĩthire wa Nding'ũri. Ai, mũndũ taraheana ofa, we no ũthiĩ kũndũ indo irendio goro. No ũthiĩ kũndũ indo irendio goro na hena indo cia ofa. Kana haha niho ma supermarket marutire ũhoro wa ofa makĩona atĩrĩrĩ, ona gĩkorwo mĩaka nĩ ĩraheanĩrwo ofa rĩ, ona mũtu tũtiheane ofa. Bwana asifiwe sana. Hanania wa Azuri. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno. He, tareke tũthome raini ya 20. Rĩu tathikĩrĩria, ndagũthaitha mwathi wakwa, mũthamaki ũyũ, ĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa. Ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya kaĩ ũyũ agĩtũhe anja na nĩngũmũrĩtie kĩũria gĩkĩ. Ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya Jonathan mwandĩki marũa, nĩgetha ndigakuĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ Jeremia arathaga ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate kwa Babuloni mĩaka 70. Hakoimĩra mũhunjia ũngĩ o wa kanitha wake. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Na nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthomaga kiugo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Tondũ ta rĩu hau mũndũ angĩũka athome kwanja my evangelist, nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai confirm kiugo gĩaku. We, ta wĩthomagĩre maandĩko tondũ wĩ muohore. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithĩtie. Niĩ ona ingĩkorwo ndithomete ibuku, na ndona Ngai nĩ anjerekeria ho, tondũ niĩ ndiethaga gĩthomo kĩrĩa ngathomithia Sunday. Ndiethaga. Na ndiendetha, ona ndiendandĩka handũ. Nĩ Ngai kũguria ibuku rĩrĩa ũrenda, arenda ũhe andũ ake ũhoro. Na nĩ njũĩ ĩyo nĩ theology. Nĩ tondũ niĩ ndithiĩte theology. So nĩkĩo wonaga ngĩka maũndũ o ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyambagĩrĩria raini ĩmwe. No ngena kĩambĩrĩria gatagatĩ, ndĩna ũhoro wa hau mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo tugaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyere ngoro. Tondũ gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio gĩthiaga kahora. Kahora. Na kwĩ hĩndĩ mwangiĩte mũno na rwĩmbo rũrũ. Mũkiuga tũtarĩrie. We tũtarĩrie we kana tume kanitha. Ngĩmwĩra rwĩmbo rũrũ rũtingĩtarĩrĩka. Ikara thĩ ũthikĩrĩrie. Tũrĩthia tũkĩmenyaga kahora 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 kahora. Nĩ rũritũ. Ona kũrĩ woigĩte rweherio YouTube. Nĩ rũritũ tũtiraelewa kĩndũ. Kĩbungo gĩa 3 na gĩa 4
ndanakwira nikukugwetera hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Ngai witu ni ari hinya. Mutigetikire discount. Uruka wanyu ajirire atiriri, my bishop, gutire discount ya mutharafa. Ajiraga athire bururi wa Amerika agithia gikora mitharafa mithaka muno na indo ingĩ, na agĩkora indo ici ingĩ ciothe nĩ discounted. Akiuga heo discount mũtharafa-inĩ. Mũthũngũ ũcio akĩmwĩra no discount for the clothes. Amen. Na akĩruta ibuku rĩake hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wendi wakwa ni uririkanage kwiohora tai kuri marakuoha ndugathie wira kuri marakuoha ona ni kuri tai marajoha ndikaiguike na ni thina waku thiri tuheagwo ni Ngai ya gutoria bara cioho ciothe okioho kimuhindo wakio no reke ngwire mandu mekugĩa na iroruha gũkũ tondu rĩa maroho matingĩoheka. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Mũtikuoheka ũtonga-inĩ wanyu, mũtikuoheka biashara-inĩ cianyu, mũtikuoheka ũtungata-inĩ wanyu. Ndĩthiage kũhe thiri nĩ gũthiĩ ũkĩyohoraga. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire harĩa Rũirũ na nĩ matwarĩ na Bishop Lecho na kwarĩ hĩndĩ ya kambeni. Tugĩkora MC ũmwe ekiritwo mbica ũrĩa magĩkĩra poster, tuithu agacorwo na redi, hangĩ agacorwo na redi tũmaitho, agacoka haha agacorwo kaũndũ gatarĩ kega. Ngĩra mũtumia wakwa ũyũ nĩ kũragwo ũraragwo, ti atĩ mũcori, ti atĩ ndĩramenya ũrĩa areka. Na nĩ twahoire mũndũ ũcio na tũtamũĩ. Tũgĩcoka gũthikĩrĩria tũkĩrwo nĩ ahurũkire, nĩ arahurũkire. Tũtiacereirwo nĩ kũhoya, tũtwaiguire gũgĩtangathwo. Andũ nĩ mohaga, ndũgetĩkĩre kuoheka. Ndũgetĩkĩre gũtigithũkanio na maguta marĩa ũĩ. Nĩ ng'ania na ndimwendete na nĩwe wamũrĩte ciana ciakwa ciana ciakwa ndamũtigithũkania na maguta ma ng'ania. Nĩ ciaku watigithũkania ithi igakuĩ cie ciki itarĩ ngitĩre, ciaya nĩ cia andũ a Ngai. Nĩ arathimĩku na mekwambĩrĩria kũhĩnja ũkarego ĩkana gaka na nĩ kararĩa cerera akiri nĩ gĩkambĩrĩria kũhĩnja. Mũndũ ũyũ nĩ arĩaga na akanyua nĩ kĩambĩrĩria, nĩ atigithũkanire na maguta marĩa mamũgitagĩra tondũ cioho nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Cioho nĩ nyingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jeremia agĩthaitha mũthamaki ũyũ, kĩmera ndakwĩra ndũkanjokie nyũmba-inĩ ĩrĩa, tondũ rĩu ihinda rĩakwa nĩ inogire, nĩ ihinda rĩake rĩa kũnoga.
ndathi kuria nĩ ngũkuĩra kuo, na ndakuĩra kuo wĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 21, hĩndĩ ĩyo Sedekia mũthamaki agĩathana atĩ Jeremia atonyio kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri arĩ kĩo, nake aheagwo o mũthenya mũgate ũrutĩtwo njĩra-inĩ ya athondeki mĩgate, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩgate ĩyo yathirire kũu itũũra-inĩ. Ũguo nĩguo Jeremia agĩcokire gũikara kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ. Ona mũgate ũrĩa ũrarĩa, Ngai aroreka ũkorwo nĩ mũgate mwega, ti matigari ma arangĩri. Ngai arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe cia ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, cia ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ ploti mwĩna cio, manyũmba mwĩna mo, ngari mwĩna cio. Ũtanoiga ũcenjerio ngari rĩ, toiga ũcenjerio muonere wa maũndũ, toiga ũcenjerio ũtaũku wa kiugo. Githĩ we ndũrenda gũthiĩ ũkũrĩte na maũndũ marĩa Biblia ĩtwĩrĩire? Ndũgĩtĩkĩre gũkũra nginya na kiugo kĩa Ngai. Ũtwarane na mũgambo wa ithe witũ. Ngai, njenjeria ũũgĩ ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira, njenjeria ũtaũku ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira wa kiugo. Na nĩkĩo mũrũithi witũ Paulo arĩthia kiuga, rĩrĩa ndarĩ mwana ndekagwo ta mwana. Ke tũcenjio meciria ma wana, tũcenjio meciria ma ũũru, tũcenjerio meciria mothe mathũku. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ndakwĩra failo nĩ nyingĩ, na tondũ mwene wĩra nĩ aheanĩte wĩra, na nĩ aheanĩte ũũgĩ wa kũguũria failo ĩno ĩmwe ĩmwe. Woi, rekei tũtikore wabici, nĩgetha tũthiĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ tũguũrĩtie failo ĩmwe ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai witũ aromũririkana mũno. Rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Ngai atwĩtĩkĩria. Thĩna wakwa nĩ kũhũta narua. Niĩ ndĩrahũta narua andũ a Ngai. Nĩ hoete mũno. Ngai nĩ andeithie. Na ti attack. Nĩ ũraikara ũguo kaigua nĩ wahũta, nĩ wanoga. Naguo wĩra ũngĩaga kũũhũtĩra na wage kũũnyotera, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. No ũndũ itegwĩka. Hallelujah. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩroiga na ngoiga rĩngĩ nyanĩrĩire. Ndikwendia ũrigithathi, na ndikwendia ciana cia kĩroho. Ndikũmũneana. Saitani ũigue na ũthikĩrĩrie. Aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Tiga ũguo andũ maretwo magathiĩ matagacainithio tũmarũa. Ndigũcaina ona marĩkũ. Ndikũmũneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Kĩrĩa mũheaga nĩ kĩnjiganĩte. Kũnyitĩrĩra ũguo mũnyitagĩrĩra nĩ kũnjiganĩte. Ndikwĩrirĩria meri na ndege cia gũthira nĩgetha nyendie kanitha. Igũka iria cio. Githĩ nduonire mũndũ ũgwĩtwo Sakayo
akiuga arenda kuona Jesu ũrĩa we. Nĩ kwarĩ na Jesu Justo na kwarĩ na Bari Jesu, na nĩ amaiguĩte rĩu akĩuga ndĩrenda Jesu ũrĩa we. Hallelujah. Indo iria tũkũgĩa nacio nĩ cia Ngai ũrĩa we, tutikũgera shortcut. Ai, tutapita hiyo tumekataa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũkĩririkane rũciũ nĩ tũgakorwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndamuona tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai amũrathime. Nĩ tũgakorwo na mĩtambo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network ĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Margaret na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi, mũkagitĩra rĩtwa rĩrĩ. Woi, nĩ mũkũrĩhwo nayo mĩnyororo yothe muohetwo. Rĩu nawe wĩyohore ũgatungatĩre baba. Niĩ nĩ nguohorete na nĩ ngũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Jambo Radio Network, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ngorwo ngĩhunjia kĩgongona-inĩ kĩu. Ngai amũrathime. Kĩrĩa muonete niĩ ndiũĩ, no Ngai nĩwe ũmũhũthĩrĩte, na tondũ tũrĩ a Ngai mũnene, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, na inyuĩ mũtikamake. Hallelujah. Mũreke ng'ang'ane biũ ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia, tondũ nĩ Ngai. Andũ a Ngai mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime, na nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ na Ngai nĩ ekũmũhotithia, na Ngai amũhe hinya tondũ wa tha ciaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, nĩ wega nĩ tondũ woguo matuĩkĩte itugĩ cia wĩra waku. Matinogetio nĩ niĩ, matirĩtio ngoro nĩ niĩ. Aya Mwathani matiohekete meciria, matiohetwo ngoro ciao, nĩ meyohorete mĩnyororo ĩno yothe na mĩhĩndo ĩno yothe, cioho-inĩ iria maikĩtio cia kũrutwo wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Jehova nĩ meyohorete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai, tũra wĩgocithĩtie na wĩra ũyũ. Tũtirarega challenges na tũtirarega mbara, tondũ wĩ Ngai ũrũaga na ũkahotana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ wĩ Ngai wĩgocithagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, atĩ wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya tũcokia ngatho. Arĩa mekũrũgama na wĩra waku, arĩa ũgũteithia kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, arĩa ũgwatha rũciinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa wanatha na arĩa ũrĩatha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa wathĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ona tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mũthenya wa rũciũ Wednesday, Ngai hotithia na ũhe hinya wa kũrutana tu o kiugo gĩaku, wa kũheana tu ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Na wale manathũkia na arĩa mathũkagia nĩ tũmoheire Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ya Jambo Radio ndameneana moko-inĩ maku. Marathime
nĩ gwĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ kĩhũthĩrwo na njĩra ya kũhunjia kiugo gĩaku. We wĩ Ngai, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ mũrona nĩguo mũranyona haha, ona niĩ no ndĩramisi kũingĩra hwaĩ-inĩ, no ngũmicaga kũingĩra rũcinĩ, ona hwaĩ-inĩ no ndĩramisi kũingĩra. Ngai ũtũhotithie tuonane na ndungata ici hwaĩ-inĩ, na Ngai amũtongorie. Bye bye, God bless you. Mũthaitha ngĩitaga maithori